Kama ndia kwa poko jina kabuga ruoro guoi. Ngeciragia gwaka ni ugitwenderia handu hau. Tumenyo na tugwika ki? Tugwika naho. Guku tuciakaga muthemba ucio. Iyo na ndo aracuria ritho kona. Ongeikia maitho around. Ni wona gikomio handu. Residents Association. You should know places. Yes. Tio thie kou. Alternative yaku iratoga. Ona kuneganira neighborhood. Yes. Kou tio thie tone muyaine na Karaiko Master. We tengonia kuhere Saudi. Rainare. Temuhure rwimbo. Mukiuragia no wea. Woko washikirei. We ndio utashikwa. Omenya kugo fatara ogathimu gaka. Kamwe tu. Especially athungu aria mahuthagira andu metagwo regular police. They have their own wing called the diplomatic police. Yes. Hello. Think we got a problem. Our neighbors here are getting so rowdy. They're so noisy. I'm just hearing them say Kariki. They're saying Toduniki. No, I don't understand what they're saying, but I can gather some few words. They said Godinga. They said machete, and I know machetes are not good. Machete and Godinga. Marapanga kovamiwa. They're just saying Tonto Niki. I don't know about it, but it sounds like a war chant. War chant. Why you don't hear wow? The diplomatic police. Endelea hapa. Mkopo karibu goge kikombe. Hata kashoma iko. Shoma iko mnaweza katio ka hotelo. Tikereni. Bana. Hapana hiyo. Actually gathering yothe yakiria andu. You see they know. Nimamenya andu maikara muci uriku. Fulani. Muci muna. Gathering yothe yakiria andu 20 uguo 30. You have to notify. Yeah, the association. Actually gathering ekugia na spill over ya park para. Yes. Ona neido moka. Okonoka. Akahura ka esko kanini. Hello. Hello. Mzee mwenye mboma anaweza kuwa yuko. Ako around. Mambia nasungumzia na yeye. Niki gukiri tondo gwake hana marigiti. Wahali estate ya marigiti. Ndakiona tareri tero. Ni andu anyua theri. Kai wagita muhiriga wothe. Ukiri mundu tigie twegecagi kianyu. Niki kuma. Acha ndoka buri oguo. Mburi uraire kou. Acha ndoka mathĩnja irio oguo. Ndogo tukenanire. Ni turi watho wa guthinja guku ui. No employee Mr. Wachira, the veterinary surgeon. Ndiramuhurire ndirakore busy. It will be unfortunate you ngikirehera togu itwite mori iru. Ni kuri kintu gitsago animal control policy ni watho mire mawatho. Tell me if you are ready to have health hazard.
Era morio. Na puta ni mouth. Ungiture ndigana guku ri. Na itumia ri. It's unfortunate. The policy that took over nayo ri. Wako guthinjira on site, we have our system and structures. Ugiaria na Dr. Wachira. Niwe ukora ukuria veteran budumoi. Akora ukuria veteran bukabete. Niago vatie go ka invigilate. Nikia rojo mara guthinjira mekirite engine. Is that proper answer for food handling? No, you want our association to be sued. Mangisho kama ngokirwa nenda gukuri. Guku tutithenja goguo. Na kesi ya kutwe nayo. Ijeti wararagia rori haha. Guku ti industry ya morio. Odi ule karori. Kawe marori bagu matatu ati ogitagira ruthingo. Lord icio nĩ cirigagĩrĩria street light kumurika wega tukagia ciĩruru. And you're obstructing other people. Iyo ni obstruction tondu tari no igete cornering. It is decreasing the angle of cornering. Ingesema na mundu tuguthane hau no wohuo. Kama muthera origitire gwakuanja gukinyete hau na nyeki. The other one is a common area. This is a common area. It belongs to the Residents Association. Na nĩturenda kumenya nĩkĩ ũhĩhagia tuona wondogo. Kana nĩ ũrakĩigire crematorium. No, we are nituguka investigation guku. Na nyeki handite guku yanjagio thaya kwambata. Yo no tima. That's a nation irio cia ng'ombe handite. Ceno nĩ nyeki ya Gĩkũyũ mũthee. Ana nyeki ĩno tondu wa scientific pollination it can corrupt our Arabica. Mbegu ĩno tũtikwenda gũkũ. Nĩ invested na nyeki. Na nĩ ũkwenda wĩkĩre system ya kũmĩhe maĩ mũndũ ũyũ ũrora na baibũ ican kuth. Nyeki ĩrĩa twĩna gũkũ ũmwe nĩ import. Ũcoke ũrehe igoka rĩa kahũa-inĩ. It's untenable. Nĩũraikũrũkĩte na irigũ kuma rũgongo ũrathecereria. Gũkũ ti Kamuru. Gũkũ nĩ ũraigua gũkĩendio na gwĩkĩrwo atĩ nĩ phase 9 kana phase 2. Na nĩ tũkwenda rũthingo rũrũ rwaku ũrwĩke finishing haha mbere is not a good image. Nĩrahete image itarĩ njega. Wothe ndĩkĩgũrĩte ki. No, gũkũ ti gwa ki. Street ĩno nĩ theme. Na twendaga thingo citũ ciothe ihana nĩ ciĩkĩrwo mazeras. Mũthenya mau nĩ mbia cirathiire cia waka kidogo ĩ. No ũragĩka atĩa gũkũ? You are in the wrong place, young man. Kũu ti gwakuga nĩ ũrathirĩirwo nĩ mbia. Gũkũ ona nĩ tũrĩ safety code. Tũtiĩtĩkĩra andũ maingĩre nyũmba itarĩ ndĩku. Yũngĩgwĩrwo nĩ gypsum ĩgĩthondekwo. Tiga gũthiĩ Nyamakĩma ũgũre matawa ũhandĩrĩrie nja marorete all over. Nĩ ũru mũno wĩra andũ mehere sitting room ũhĩtũkie fittings. Acha mũthee toka ora ndeugia rangi nĩ ngwaka ndĩ thĩinĩ. No, it's not allowed. Kana inyuĩ mũrahakwo rangi kana nyũmba. Ndaugia mũndũ endaga gwĩtirio kahora ai.
No, we don't allow. Na iria nä ndåma gå twenda mahåa marä a mahana ndåma gå ti ngurumo kä te nginya na kä goi na nä tå discouragea må no må ndå å kå handa igua. This is Karen gå kå tå handaga flora and fauna å ngä gä thecereria må tä wa må themba å cio hau nä kä nä wonete må ndå wä na må kå ngå gå kå Samzai ndå rä u må ndå nä enda rä u nä gwä barabaria no rä u nä inyuä ndä rarora igå rå ndangeranä tie na inyuä. No, it's not a competition. What tree is that? Må thä ona nä mwarobaina nä å ndå wa ndawa. There is conventional medicine. Kå ndå gå kå kwä na thibitarä ta inya itå thiå rå rå kä te. One class. Are you becoming a herbalist? Nĩ ũratũriga? Na nĩ tũkwenda ũtwarage ngari yaku regular servicing. Na ngari ĩyo nĩ njega ndĩenderio kwanja ndirũ njega mũno. No, it's smoking a lot. Ngari ĩyo one you see is noisy. Tutiendaga ngari noisy. Nĩ ũru gũkĩria njirani tondũ nĩ warurumia ngari. Nĩ warurumia ngari please rĩ. Rethi tiga kwanyu gĩcagi. Rethi thiragĩra Limuru. Ũngĩkĩhũra ngari rethi nĩkĩ? Aca Zaidu ĩno nĩ yendaga kwamba yambatie ũiro. Ĩharũrũkĩte hau in the first place. What machine is that? We will summon you nĩ ũkwamũkĩra irũa kuma the Residents Association. Na anake aya matiratũkenia. Aca Mzai gwitũ gũtirĩ andũ akũrũ. Nĩ magĩikire na kũu makũra magoka. I don't want to see these cocoons. Kanoma maintain gwaku thĩinĩ. Many your spaces within your compound. Yes. Ona nĩ tũrigagwo ũrĩa watinĩirio half acre. Right? Kona fitting in is becoming a challenge. Yeah, that's a huge challenge. Yes. Nginya andũ anyu maikara na kũu magoka makũra. He kamera ũrete gwaku yakwa ĩ. Nyonie maũndũ what were you doing? Aja mũthenya tũgwatũraga mĩtwe. They are very black. Witchcraft. Why the hell would you do that the following day? Ĩthakenda na bote. Na ndĩraigua gũkũ mũkĩina nĩ mũragweta ngaitungatia whatever. Mwanake wakĩremwo nĩ gũkũ nĩ ũgũbatara ũthame. No nguonanie na andũ mendagia properties Kangundo Road. No wonanie handũ Ruai na kũu. Tondũ rĩu mĩtugo ĩrĩa mĩnayo gũkũ nĩ ya Mwalimu Farm. Joska. You see, actually, that's what is going on. Ndio kana kwenda cultural show. Ndio ninyo mrai na ndamana karingaringa. Maondo maune magane makango vili. Na kango chokwa batana ko. Agenda ina bote wani. Na polisi ndĩrona hau mũgerie mũrĩa mũnini ũmũthĩ. Tũtiendaga gũkũnya mũciĩ muoyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka